Rĩngĩ mũndũ arutĩte wĩra kũu mĩaka ta ya 15 kana gĩbaũ kana mũndũ arutĩte ũguo mũrutĩte wĩra gũka memeri he mawatho ũtaririkanaga wekĩrĩirwo wandĩkwo to maũndũ no magĩcenjagia na mahinda magacenjia. Rĩu andũ arĩa merĩgĩte gũka gũkũ latest rĩ nĩ Saimo na Kata. Ngwĩciria hũra nĩho mawatho mamwe nginya gatonye rĩ na Njogu wa Wacira rĩ mama iguĩrĩire hoga Saimo matũmirwo tondũ kwandĩkwo mwandĩki mwerũ wĩra-inĩ rĩ nĩ mũtũmagĩrwo email mũkerwo o ta ũrĩa mũkĩ mwaka ũcio tũthiangĩte rĩ nĩ tũreciria kũmũrehera mũruti ũngĩ mwerũ wa wĩra na mũkĩririkane aruti acio a wĩra rĩ nĩ mũgũthiĩ na mbere mũkĩmaririkanagia gũkũ rĩ mĩtaratara ya gũkũ ũrĩa kwĩharagate ũrĩa gũthiaga nĩ nyumu mwĩraga kũrĩa igũrũ nĩ kwa HR third floor haha thĩ nĩ harĩ ground floor na nĩ kũrĩ basement na nĩ harĩ handũ tũhutagia kĩara ũkĩingĩra studio he mũndũ rĩngĩ ũikarĩte kambuni ĩno mĩaka ta 20 na aririkanaga nĩ kũrĩ mawatho ma kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũbatiĩ gwĩkĩra thuti kuma Monday nginya Thursday ũkĩingĩra wĩra na ũbatiĩ kũingĩra kuma thaa 8 nginya thaa 11 he andũ mariganĩirwo nĩ mawatho mau ta niĩ rĩu ũguo njĩkĩrĩte rĩ nĩ kuonania ndariganĩirwo nĩ mawatho mau tondũ ũbatiĩ gũkorwo ndĩna thuti wekĩra Friday na nĩ Monday tondũ ũkoraga rĩngĩ maobici maingĩ rĩ ũkoraga rĩngĩ kwerwo atĩrĩrĩ kuma Monday nginya Thursday it's official working day Friday na kana weekend ni casual yes taru mũndũ ta Chef Gathemba rĩ ndari araizaga nĩ ũkoraga ndoĩ mũthenya wa gũka na casual na thuti Chef Gathemba nĩ ũkũmuonaga Friday okĩte nyuĩte thuti na tai na Monday oke na jini na Monday oke na tuona extend rĩ ayenywe jini acoke ekĩre t-shirt arĩkie na thondwe o ta rĩu gũkũ kambuni ĩno ũrĩa tũkoragwo tũhana rĩ ũngĩona ngoni wa thuite na thuti nginya kwĩgangara rĩ no he andũ ekũgerete mũcemanio-inĩ kana he andũ aratanya kũgerera ona ndewacoka mũciĩ oka na thuti yake nĩkĩo ũkoraga gũkũ nginya maita maingĩ Friday nĩ ũkoraga mũndũ ena thuti ta Saimo ũrĩa njĩrĩgĩte kũmuona na thuti rĩ nĩ agĩkwo interview ya nĩ gatonye akĩingĩra wĩra Monday Kata wĩrĩgĩte kũmuona na thuti rĩ ona niĩ ndamuona hau nĩ ũkoraga rĩu mawatho mau nĩ mokaga tũkaririkanio nĩkĩo ũkoraga nĩ advantage kambuni kũgĩa na mwandĩki mũndũ mwerũ wĩra-inĩ hau nĩ ũkoraga mwandĩki ũyũ nĩ Mwangi wa nyina wa Gatoto gũtirĩ kũrĩra irio studio karigana haya mwandĩki mwerũ ũyũ nĩ watũma tũririkane gũtirĩ irio kũrĩra irio studio gũtirĩ gũka wĩra na tari ũgacemania mzima nacio kaigua kwerwo Monday tũrĩkagĩra thuti nginya Thursday ũgacemania na gathuki mũndũ kena cati ya Arsenal Monday na jumpsuit mũndũ gũkũ ona nyonaga ũgeragia kũbuatĩrĩra maũndũ mau ma gwĩkĩra thuti Monday rĩ no gatonye na kĩengei na gĩkama na gatonye mũno na kĩengei rĩ nĩ gũkorwo sometimes kĩengei arĩkia haha rĩ no arĩgera JCM gatonye nĩ ũndũ wa gũcemania na heshimiwa rĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ arenyua ithuti no rĩu ithuĩ gũkũ andũ aya angĩ aca tondũ nĩ ũkoraga nginya kambuni ingĩ ciandĩkĩtwo atĩrĩrĩ wĩ mũruti wa wĩra no nginya wĩkĩre mbanji ya wĩra ithuĩ nĩ twariganĩirwo ũria araicaga nĩ ũrekĩra mbanji wacemani na mwandĩkwo mwerũ Saimo enayo akĩambata stairs rĩu na andũ meyũmagĩrĩria na rĩrĩ kamũcemo andũ maugaga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ rules are made to be broken ona mũndũ auga ũguo kũmaikia mothe nja ũhoro ũiguaga
ranji oko nä å kuaga irio gå tirä gå ka gå cipak studio gå citige kå rä a harä a wä ikaraga å thiä å rä e baadaye aya wä ikarangä te å guo å gä kinya kinya å guo rä kona baby top ahena maä makånyua andå aruti akwa kambuni cikä andä ka aruti a wä ra rä nä icokagä rio ngatho na ikandä ka aruti a wä ra erå kaingaingä nä matå ririkanagia mawatho tondå anene mangä thua nä gå tå buata ithua ya kå rå rä matå bute na kwaga gå buata mawatho rä ningä rä må inå ku ikainå kiri andå othe tå ngä inå ka andå othe tanithä nona å rä a njä kä rä te na nona chef Gathemba nake å rä a gwä kä rä te må ndå ngwä cira ruo no må thä wä cawo tangä thiä rä Stacy ndangä thiä ona wakä rumba ndangä thiä å rä a gwä kä rä te no niä naga onawe niä noga må ndå å ranjetha niä nokorirwo nä må ndå å ranjetha må ndå å ngä å buatanagä rä ria gwä kä ra thuti kambuni ä no nä Anderson wa Werå ona Anderson nä mwenyu ithuti senior editor må nene witå sometimes na nä rä rä arathiä kå hå ra keyboard na mwangi wa nyina agatoto na thuti nä aracoka kanitha-inä hwainä yes koguo kambuni ici ciäkwo to ithuä nginya ici na kå u na nja nä cikarä kä andä kaga aruti a wä ra erå ona wä ra-inä gå tirä maire gå tiä kå ndå å tarä watho yes no rä u watho naguo ndå kä aga kunwo tondå andå nao no vichwa ngumu werå å raigua nginya Ceracia nä eramå he cimu andå acio må riganä tie nä o maragå te Ceracia melolia naigua kä ra president amå he wä ra amå tarage tä andå arä a mamå thiå rå rå kä irie nä o maramå henia nä o mataramwä ra ma matiramwä ra nginya ndä renda ca no maramwä ra må he cimu a ca nä thiä te na NSSF no kuongererwo o gwakä mawatho rä tå ikare tå kä roragä rwo mawatho na tå kandä kä rwo aruti erå a wä ra magatå ririkania o kaå ndå